kundu gwitagwo Nyandarua kundu gwitagwo Kibeberi constituency handu hetagwo Marewa Ranch male ne ndehoi ni hoi hau metagwo Marewa Ranch ungigiuka ku ni kuo gwitu ni kuo njiareirwo na ngarererwo ngagicoka ngagioka guku Nairobi gugiethome ndunike nakyo gikaga thaisi nikireka kahinda-ini gaka dire twina kambuni etagwo Sky Limit Management Consultants kana ataramu auge wa mathabu na niguo irorea turaruta thutha wa gukorwo ngirutira kambuni ya Ernst & Young the director wa finance miaka 17 ndirari in charge wa mabũrũri ma East Africa region na no ndutite thiini wa kambuni iyo thiini wa Africa region no mwaka urariho no mwaka uyu ngigiciria no uthi gutungatira muingi wa Kibeberi na ngikeikia kiwanja nigetha ngitungatira muingi wa Kibeberi ta mubunge wao no ni ndagicindirwo na ndari kula cyabitega ni ndo ahotirwo ni andu mathire itua tondu na kumira ri ni uhotanite ni uhotanite ni mucindani kana muhotani no ruria wakiheo kura nyingi no tuga wakihotana kiria ndenda kuga ri ni undu umwe ni wega tumenyere wahotwo getikira no ekate no wahotwo na andu matua itua ri ugetikira itua ri andu acio na gwiciria haria tukinyete bururi-ini uyu witu ri maundu maria maigio na tukwarireria ri tukinyete hau tondu he ringi mundu ndaretikira itua riu na thiini wa bururi uyu witu no kinya twanjie kwiruta gwitikira ati itua ria andu aria ingi ni matu itua riao na muno ri ni gukinya handu thiini wa bururi witu he kamutindo gakoragwo ho ati we warugama we Njoroge ona wa gucagurwo kura ciaku ni ireiru gutire hingo mundu acindagwo kia wega no ni ndirugire wacindwo getikira no ekatia no wacindwo na andu aingi kuria manjwe njamba ya wira kuria Kibeberi manjwe njamba ya wira na ritwa riu ni registered oguo njamba ya wira ni ria Njoroge njamba ya wira he mundu na hau hetagwo mumui kuni gwaku kuno gwitu wai tukandinda ne kuno gwitu ndiko gwethe ni gwaku kuria mawingu na no njoe kamweke gaka ngigeithie aikaria kuria Kibeberi na ndimacokerie ngatho tondi ndona kamweke gaka kumacokeria ngatho ona aria mahire kura ciao hindi ingi ni ikaigana no muthe tugo turakiaririria asante sana umuthi thindi wa studio ndamenya ndona ni wajite gutuma ciria nyingi muno mwiroreri o haria ori ciria nyingi muno ciegie nginya uhore o mundu agicokia makiria uria angihota gucokia returns ciake cia tax ande tukorwo tukothomithia maundu macio na tukugeria gutengeria tondu mathaa maitu ni makuhi muno nitutirikagia thaa 3 turirikagia thaa 3 itigitie ndagika 15 nigetha tukahea cienge nao kamwanya koguo tuna ndagika kindu 20 cia kwariria ndeto ya muthi tukirora uhoro wa biacara yethi mundu gwitwo njamba ya wira kuringana na maundu maria urathi ugikorana guku ni ukuigua biacara yethi ona ungirora mathabu maingi ma makambuni maingi ni ukuigua makiuga biacara yao ikoretwo igika wega tugicoka turore gwi kambuni ona mabengi maingi ni kuma last year na kiambiriria kia mwaka uyu ni makoretwo handu ha kwandikana magakorwo makiritrenci andu kana andu makambuni ikahinga na kambuni ingi ikahinga ni turonire ona ica ikuhi kambuni ya Nakumatt nerari na andu aingi muno ni kambuni nene igithie ikigera mathina ma ukorwo ndirahota gutwarithia maundu mayo uria yagirio no gukwa gitwarithia na kambuni ingi nyingi na makiria muno thiini wa economy ino itu ugathi ugakora handu ha gukorwo igikura ndirakura na kiwango kiria yagirwo ni gwika atia ni gukura nakio turone mwaka ukianjiriria ri ungirora thiini wa budget itu twambiriirie na kuga mwaka urari kuo Kenya irakurire kana utonga wao urakurire na kiwango kia 6% kana 6 harĩ igana
na ungirora mwaka uyu yanjiriirie kuga igukura na kiwango kia 5.9 no ungirora mathabu maria kana report iria ciumite kuma gwe treasury kuma gwe central bank kuma kuri ataramu aria angi a mohoro ma wigithia megukwira atiriri ni turathire turarora ningi turuga ati tutingikura na kiwango kiu kia 5 hari gaturumo 9 ni 5 gaturumo 2 uguo ni kuonania atiriri he maundu mahanikite maronania biashara itu ndirakora uria yagirire ni gukura tengeri matiranyitaga maigua ati mbeca kana bururi ndirakura matiramenyaga kuramina atia no riu mundu aramenya na riri ndirahota kwigomania nginya gia kuria hwaini ona wetie ciringi 100 ria kugura mutu hwaini we muthuri ni iraga ucukuru ni uraremwo ni kugurira mwana nginya ga trip nginya kwenjo mundu araikara te kwenjo yani mathina meku nginya tigiti ni ona mundu ni arastira gukuriha tigiti riu ndio marajia kumenya na gutaukirwo mathina maku ati bururi nduri na mbeca na taru mbeca cithi yaku mbeca igite kungiurio ndekejugia atiriri thini wa bururi he maundu maria matumaga okoni horo wa biashara ukure no ndwa mbere ri ni ati mbeca iria wina cio ri mundu ni kugaya acigayaga okay ugacigaya ukona icire ni irandihira haria njikaraga kana ni irareha kinya mathire makwa maria ndinamo ni irahota kugura irio na ni iradigithia kanyamu kangi kanini ingihota kuhuthira na njira ingi na githungu twitaga disposable income ati wina kagina ungihota gatari mahuthiro-ini maria ma kawaida kagina kauri niko uthiaga ugacoka ugakahuthira ugathi ugakora mundu ucio wa haria gikomba urendia guo ukamugurira ugathi ukona ni uhotairio ni gukorwo na gakari ugathi ukagura tondu wina income iratigara waruta mahuthiro maku ma o muthenya no kaingi twambagirira na indo iria twitaga basic needs na haria tukinyete ri na nikio raigua gugiteta ri haria andu aingi matarahota gukinyira kana kwihota the basic needs kugura irio na nikio gukinya handu ukaigua gwituika atiriri inflation ri iguru kana uhoti wa mbeca iria wina cio kugura idole tugaga basket okay nituge hau hena mugate hena iria hena gitunguru hena matharu uhoti ucio wa mbeca ciaku indo iria iragura ri ugathi ugakora ni uranyiha tena ringi ni urahota kugura mugate no kagura iria ugakora mbeca iria wina cio ri no ringi no cigurire mugate kana kariatu riu no kinya ugicoke handu hangi wethe mbeca ingi cia kugura ki indo icio ingi ubataire thiini wa muturire cietagwo basic needs na utamitite basic needs do thiini wa uhoro wa mathabu tugaga gutire mbeca cia kuigithia wonjoria-ini okay no tari na mbeca cia kuigithia wonjoria-ini gutire hingo ngikatia gutire hingo biashara cingithie na mbere na gukura no ucoke uririkane turuga biashara ringi itirakura no hari imwe irakura no hari ingi citireka atia citarakura na iria ingi itarakura nicio cireka atia nicio turathie tukuga atiriri economy itu ri ndirakura na kiwango kiria kingihota o mundu akaiguaga ena indo ni arehota na ndarahoya na niratigarirwo ni thendi nini iria angihota kuigithia handu hangi na tareke tuteru nginya uhoro wa riri ndendo tuthomithie uhoro wa gucokia uhoro wa magoti kwina magoti maingi muno maretio ni thirikari ndio ni ati thirikari ni re kugerea ruhonge kwina honge nyingi muno irathondekwo cia thirikari kwina NTSA ino no ruhonge rwa thirikari haya kwina NCA ino ni ya Construction Authority kwina ningi honge nyingi ciukite cia guthondeka mitaratara no ciothe no iragwitia mbeca mwananchi wa kawaida ri kuri haigoti nginyari kana guturetagia ciringi nginyari nituge tabe turore atiriri mundu umuikari wa bururi ri niagirirwo ni kuri haigoti na igoti riri rithia kuruta wira uriku thiini wa thirikari ri mitaratara iria ikoragwo inayo ri na o mwaka ni tuthomagirwo budget ri ni twiragwo thirikari ina mitaratara ino
wagituika hena thibitari hena farafara hena githomo na riu honge icio ciothe ri mbeca iria thirikari ikwenda kuhuthira ri ciumaga muhuko-ini waku na wakwa okay na gutiri mundu o wothe wi thiini wa bururi utarihaga igoti okay tondu he magoti maria twitaga ma consumer tax kana ma muhuthiri wa indo cia thirikari kana indo ciothe na nikio igoti ta ria VAT tugaga ni igoti ria consumer final consumer wegi korwo nwe consumer ni uri urahuthira uri wa mwisho wa kuhuthira no igoti riu rikaga atia likinyagira we wathi wagura mutu haria duka-ini ugakora igoti riu ria VAT ni urariha nigetha uhote gutwarithia thirikari ihote kuona mbeca cia gutwarithia maundu mayo na mbere na tigoti ta riu ri ni ndo rirari inene ungirora riboti ya murogoti wa igoti ni ndo rirari inene rirakuria na kiwango kiria kinene muno thini wa mwaka wa thirikari wa 2016-2017 ya kauntaga percentage igana ta era taruri tarire era account for 21% ya kiria ya igoti ryo ni mwananchi wa waka wa idoli mundu waka mugothe huthiria wagura waria icio ciothe ni no kinya ni ho igoti riu rikaga atia ni ho rima uguo o mundu wothe muikari wa bururi uyu ni ari hake igoti no kuri magoti mangi magoti ma utonga uria we wagia tumetaga income tax na utonga ucio ri income tax ri iyo ri iyo tonga ri ukoragwo ya makambuni na ningire ni koragwo ya mundu kiumbe tondu we no ukorwo wina kambuni na ni uraruta biashara ya kotonga we no kinyorere haki igoti iyo ni income tax turashoka hau ni godo tutaligie gohoro cigwe income tax mwiroreri wa Inoro TV urathina mbere kwirorera tafarene ya Inoro rucini muthenya wa muthi tukirora uhoro wigie magoti na tukirora gohoro wigie magoti turarora twina mundu gwitwo John Njoroge wa Bro nwakiwa maundu maria akoretwo agika maundu maingi muno megie uhoro wa magoti na nwakiwa akirutaga ari director wa finance company ya Ernst & Young gitaro-ini kia Africa ya irathiro na tukiragiria maundu maya tukuutiriria maundu manini muno megie uhoro uyu wa kugania magoti na niguo ria korotiro uhoro wa VAT mundu wothe kirigithe uguraga kana ni sukari kana ni cumbi no nginya urihe igoti na umirihaga 16% leo ni ikoragwo ikihutia mwananchi wa kawaida ni kuri maundu mangi ma ore ragio kigiaga indo ni mutokoro twaingira uhoro wa income tax na nakora tuhutirie uhoro wa income tax watwira o mundu kuringana na utonga wake ri iyo ni aretio no nyambe njuria firi nikitumaga VAT ri itonga na itangani cia yake ndidi sukari na cumbi ri matihutagio ni VAT tondu aigaga wathi kugura kindu kana wathi kugura kindu gwake kwiraga plus VAT webe fange no plus VAT ni we ukuriha otore gutaririe bwana Njorogeri igoti ria VAT ri ni ria muhuthiri wa kindu kiu kiria wendia uria wahuthira ria mwisho ico no kariha mugogo ni we agwagirwo uyu ngiri tugaga a pasaga responsibility yo niwa oko ni ndaruta biashara ri oko ni muhuthiri wa kindu kiu wa mwisho ri igoti riria da charge ri tugaga input VAT ri na nie gari neana kwi mundu uri ungi uguka guri kurinie kinya mundu wa mwisho uri ori huthira wa mwisho niwe urihaga igoti riu na nikio ndirauga o muikari wothe wa bururi uyu angikorwo ni uthia handu ukaria na tondu ithuothe ni turiaga kigithe waria no kinya gikorwo nikigerete kina igoti riu na nikio mundu ri ena wigiririki wa kuria igoti riri tucanjagwo ri mbeca ici cioka ri ciahuthirwo na njira hana ate thengi muno kwina thirikari irathurwo cia county government ciigatire ati ni kweheria magoti mamwe nigetha ihuthahuthirie mwananchi murigo undu ucio ni ukumateithia meta thirikari cia county mekuruta kubia thirikari ya guku Nairobi ri iraugire ni kwehereria andu maria marutaga wira tondu thirikari iraiga ya county ina thiro wa ciringi billion 58 na thirikari nene ina thiro wa billion 60 ati mariho ni mekota kunina mathire mau mahererie mwananchi wa kawaida licenses
ni sustainable kana ucio ndo ungeta guikara Kiambu naguo ri thirikari ya Ferdinand Waitera igatiriri tutikota andu inyo thire na andu saluni ri ketumehererie magoti ngena mate kuruta tu biashara tena andu mahingura tu biashara tuingi ni sustainable nikejuge atiriri thini wa magoti ona wa thirikari iria twagire cia counties thirikari niroraga igoti uria ribatairie ni kurihio nigetha rihote kuiganania andu na nigetha rihote guguthaitira we murimi munini uhote gukorwo na mbeca ciragutigarira tondu riu hindi iria mauga ni mekweheria magoti ri no turore kuma na njira ingi mararora ki mararora atiriri gugutigiria we muhuri wa biashara mbeca nini iria cigutuma wongerere biashara yaku nigetha biashara yaku yakura ri makahota kuona igoti ringi ria tonga uria we waka woguo iyo ni njira imwe na nikio wonaga ona thirikari nyingi nigukorwo kindu gitagwo tax havens thirikari ikarora kauga atiriri ithue nigetha uke wonjorithie guku gwitu ri ni tugukuhe tax holiday ati ndukuriha igoti kana wariha igoti ukuriha igoti rinyihanyihite na nigetha waigithia ri tukarora ni uteithio riku ni biashara iriku kana ni uteithio riku waiga biashara yo yaku yakura ri ni andu igana wandika na andu acio wandika ri ni marariha igoti tondu ni uramariha no kinya uri makinya igoti woguo hingo ciothe na nikio wona maburi maria matobu na nidirehoka niturikinya hau ati kindu kimwe gia campaign ni kindu gitagwo tax policy na tugira manifesto ya Jubilee na manifesto ya NASA yes ni maugite no diraheo prominent like direkiriro toria kurekirirwo ati uria tukumwikira taru githomo gya secondary ho gya tu farafara ni tugwaka sigwa kuona ki matiratwira atiriri tondu ni tukuhuthira ri tukaruta mbeca icio ku woguo tax policy ri ni koragwo ikindu kia bata muno na ni twagirirwo ona kurora maundu mauma thiini wa manifesto cia makamu ciama tukago kurora ati maundu maria megwika tukarora kinya mari tutinagia igoti atia na nikio raigua thirikari imwe cia county ni rugatiriri nigetha tukuhuthahuthirie we muhuri wa biashara na nigetha ona tuhote taru ni ingimenya ndaoka ndaigithia guku Nairobi ri he license ite kuri hari na ndathie ringi nituge na tugo ndigukiuga niguo gwikagwo nituthie ndathie county ya Machaku ni igoti ni nguriha inene ri ni kuigithia kure kuthahuthiirwo woguo tax policy ri ni imwe ya njira iria thirikari ihuthagira kuguciriria aigithia thiini wa bururi ona thiini wa county haya tatura ciri irori tondu ndigi mahida matrat ngere ngendo taririe wega no tatire horo wa riri gucokia mundu na nerengiro igoti ri na ona gutikado kiria afitha wake ya riri mundu na nerengiro igoti ri afosa gucokia ritani na C0 niki thiini wa Tax Procedure Act ni ya introduce kana thiini wa mawatho maigoti ni mehereirie mwitia wa igoti okay makimwehereria responsibility ya gukurumirira we maikwira we ri wina wigiririki wa gwithuthuria na uge itagwo self assessment withuthurie we uge atiriri thiini wa biashara yakwa kana indo iria ndirona kaire utonga wakwa ri ni uyu woguo kigina gia thirikari ni giki na nigetha uhote gwika weri watho gikirwo nigetha igatuika ni offense kwaga we kwira thirikari utonga uria ndirekire ni uyu na igoti riria responsibility yakwa igoti ni no okay
ucio we thiini wa igoti wa kira wa watho wa magoti okay na woguo ri arogoti kana kambuni ira ehetwo kana ruhonge ruria ruhetwo wigiririki wa kurogota magoti thiini wa bururi witu ri KRA ri Kenya Revenue Authority ri magakwira we watho ukwirite we Njoroge umeke declaration no magacoka makwira atiriri ni turakuhe platform na nikio hidiria bururi witu mugathe Uhuru wa Kenyatta eka campaign 2013 ogire ni wega tume analog tuthie digital na digital ni kuwa atiriri ona thiini wa magoti ri KRA ni thondekete njira iria we ungihota ona wikarite hau wikarite uhote gu comply na watho uria ugite ita ina cost nene hariwe na woguo ri ucio ni watho na tondu watho ukuhitukio ri gutiga watho ni umunyaka hwa ni watho ukuhitukio ri we wina wigiririki na njuge o mundu wothe muikari wa bururi witu ena wigiririki wa kwiyandikithia ta murihi wa igoti reke njuri atiriri taruge ko ndinga tukari ndi gufatara ETR machine ETR machine ifataraga wa mbere wiyandikithia ta murihi wa igoti na waheo namba ya kuriha igoti itagwo pin number waheo pin number ri nwatuika nwe yandikithia thiini wa bururi witu o ta mundu ule uheagwo kibandi akauga de mwananchi wa Kenya nawe woya namba yaku ya kuriha igoti ya pin uga watuika murihi wa igoti wa bururi witu na woguo ri njuke he kiuria giaku giaku atiri no kinyo korwo na ETR machine riria we yandikithia ta murihi wa igoti ri he maundu metagwo obligations kana maundu maria maigoti maria wagiriwo no kuriha ya mbere ni income tax iyo korwo obvious no he mangita ma VAT ti manda turihe mundu wothe okay we yandikithia ta igoti no agikorwo he indo urendia kana ukagura ciina VAT kana ugeje ciina VAT na ringi tano kustakoro na VAT ni kuri ni kuri imwe cikoragwo ci exempted na ni kuri imwe ikoragwo ci zero rated na no kiwango kiria kinene kiindo iria nyingi ciendagio cia biashara guku ri cikoragwo ciina VAT na woguo ri hindi iria wewe yandikithia ta murihi wa igoti ri ungikira VAT obligation yaku nwagirirwo ni kugura kamashini kau ga ETR ga kurutaga rithiti yaku gatiriri ni ndenderia Njoroge kina na ni ari haigoti okay na gwiciria kwihindiria cia machine icio ciarehirwo ni kwari na inspector a KRA mathia okiuma nduka handu ugakiurio kana waheo rithiti ina VAT makati tingeta ukiria ha mundu gitwo Njoroge ni mathaa mararega ni ruari mathaa maitotero ni mathira gucia no turi gukara no tugera tugitaga tugakandiga tukageria gucokiginya ciria ciorio ni magabira batigitikiria guthina mbere thengio muno kama mathaa maitu ni mathiru niguo atiri undu ngereke turi mwita ringi okatariria makiria uhoro ucio wa urihi wa igoti na mundu ena thina wa kuriha igoti gucokia maratathi macio githomo kiu giothe Njoroge ni uruka nigetha ututhomithie wega asante sana thank you muno nitwatiri hatafarira itu mathaa ni mathira